Ni kaunti ya Nairobi mwena wa Kasarani Mwiki kuria ari muthi wa gukungwira atumia thi yothe turacemania na Anastacia Mugure kana Ndere. 27. Ni nyina wa ciana ithatu uri uhetwo ritwa riri ria Ndere kumana na ngumo ya wira wake. Ti wira wa icembe kana wa karamu, indi ni wira wa uterefa. So ne ndekorire ngiumira bara ngikora ngithie stage ni kuri kaundu gaka muigua makiuga makaga ni mathiaga kamagira kana mathiaga kuihuria ngari ngikora ni turathi nao makahurithia set nigetha ngari ikiono ina andu tugacoka nao ngari ho gibao ngithi nyingiranite nao gikinya handu na ningi hana kinya ni ndiretana na ngikora ni ndatuika conductor. Kuona ati Mugure arutaga wira uikaini ati ni wa arume aingi ni magegagio niwe no kuri we ni kiheo atangirekereria. No thabari yake ndikoretwo ihuthu kuona ati ona ari njorua sector-ini ino iothe mamuyukitie. Hakoirwo ni andu ri thiini wa igana ri 75% ni ari amanyonagia ona mena ngari nini mene marenda ko prove ati ndiekete ta arume na ndireka ta uri arume mareka no negeragio ona ni kumawavoid beauty contest for we and have some hard fellas like me. Mugure ni ndereba wa sako ya Expresso iria ikuaga mwena wa Kasarani guka guku Nairobi. Kuri Mugure uyu to wira tu amukurigana no ria ratutariria maria umuthomithitie nowe ui ndithomete no wira ni utumite ngoro ngimenya maundu maingi muno negwirira nie ngari ndingithukira ndibara na ni wira utumite ngoro ngimenya tundu tunini tutingituma ate ndugame bara. Umuthi uyu ni mutumia wira hire itua riake wira-ini uyu tondu no ni wabici yake ria rokaga o muthenya ikamuhumba kurera ona guthomithia ciana ciake. So ndi mutumia wina ciana ithatu na othe ndi magiririe ndibara koguo kuga wira wa matatu ndukuruta ono uyu ndiraturaga azin deda yake kana ria ndari pregnant about da yake ndia ndari muritu nigetha ndimugie ndari o ndereba. Mugure ndangirarira wira-ini uyu amu kuri mundu urutaga wira wa wabici utangihota kuona kiria we onaga wira-ini uyu. Ni sako ijigagira ciringi 500 na hwaini makanengera ngiri ngainuka nayo. So mwisho wa mweri nengeragwo ngiri 15 na o muthenya ndainuka na ngiri mweri ni ngiri 30 koguo ndihagwo ngiri 45 mushara wakwa. Na nikio muthenya wo muthi twikungwira muthi wa atumia thi yothe tunete ni wega tunanire njung'wa na Anastacia Mugure hari kuhe mwihoko na umiriru kuri we urona tukinyite mwisho. Rugendo rwa Mugure rukoretwo ruri rwo makiria ma miaka 20 no ndaigana gukua roho ona thengia yake gukorwa rutite wira makiria wa mawira matatu ategutiganiria agikorwa kiruta wira wa gukorwo ari hoka mucii munene wa Nairobi agikorwo kiendia kahua mucii munene wa Nairobi agikorwo eikanga ria matatu amwisho wa uhoro niwe uratwarithia ngari ino na gakenerera wira wake wa ndereba. Githomo gia bata kuri we uraigua to ngikua ngoro harini Hakameme TV kuma mucii munene wa Nairobi gitagwo Njenga wa Wambui.